nikyo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracirie nikyo nguoya mbũri mĩrongo ndwarĩre aciari matũrathime reke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ na nĩngwĩtĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ mũthenya thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gwĩtagwo Nakuru gũkũ Njoro mwena wa Rare na nĩkuo tũngĩte twarĩrie maingĩ megiĩ mbũri na wĩkũigua mbũri ici nĩ ndoba ici nĩ iria wĩiguaga nĩ cia nyama na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwanya mũno tondũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Joe ũrĩa ũrĩithĩtie mbũri ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ aingĩ manarĩithia mbũri ũkaigua makenjĩra Kĩmiti mbũri citũ citirekĩra nyama mbũri citũ na gaka waheo kĩgatirarĩa ndirekĩra ũrĩa yagĩrĩire na nĩiguaga nginya kwĩ mbũri iria cikoragwo ciumĩte mabũrũri ma nanja cigoka cikarĩithĩrio gũkũ hihi mbũri ici cirĩaga kĩ cinyuaga kĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩgĩcigomera maneno ĩno tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe nĩwe mũrĩmi witũ wa kuma gũkũ Mifugo Farm Limited ũnũ ũgũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi ũrĩithia ũyũ wa mbũri nĩ ũcokagia nĩ ũrĩhaga na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ we wendaga kũrĩithia mbũri ũngĩruta kũ kabũri kega ũngĩhota gũthiĩ kũrĩithia nĩgetha gahote gũkorwo gagĩkũnengera ũciaro rwega na rĩrĩa igongona rĩothe tondũ Gĩkũyũ thĩinĩ wa magongona maitũ mothe rĩtiagaga mbũri nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũtietinda haha chai na karara reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũkuoya mbũri 99 ũthiĩ ũkaracie kana nĩ ũkuga ici citikinyanĩire reke twambe tũcihe irio Joe nĩ egũtũtarĩria hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracirie ndaguo nguoya mbũri 90 ngũracirie aciari matũrathime ũkatũthiĩ gũkũ kwa kũndũ gwĩtwo Mifugo Farm Limited Odi nyitĩrai ngui karibu sana wewe wote mate kwĩna ngui wambe ũnyitĩre rĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte ũgũtirĩ na ngui thaa ici nĩ hingĩre niĩ manjĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ nawe rĩu no nyende ũgeithie mwĩroreri no twĩre wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Joe Mwanĩki yes wa Mifugo Farm Limited yes rĩu ona wakora hĩndĩ mbũri ciahingũrĩrwo rĩu no tũgĩthiĩ nguonie kũrĩa tũtigomba kũingĩra haha tũtikwamba kũingĩra tũthiĩ rũru tũthiĩ kimoja ũkai tũthiĩ tũkarĩithia mbũri rĩu twenda tukalize butsi gũkũ Mifugo Farm Limited tũtarĩrie ĩha na mũndũ angĩenda gũka gũcera angĩũka kũ Mifugo Farm rĩ Nakuru County good Njoro mwena wa Rare na Mifugo Farm twanjirie the year 2022 yes no tũtananjia kambuni rĩ twambĩte kũgũra mbũri rũmuruti mbũri 20 okay irio ũrona haha mbũri 20 haha tũgĩthiĩ thoko rũmuruti tondũ ndendaga gũkorwo kwĩna mbũri mũgũnda na cigĩtũciarĩra ũguo na mathĩna no gwakinya last year 2023 July yes ngĩona nĩ tũkwenda gũci upgrade okay ngĩthiĩ ngĩgĩra mbũri 2 kuma South Africa ndume 2 yes kuma South Africa yes T5 T5 nĩ kuga the highest breed of dopa ũngĩona thĩinĩ wa thĩ wow na tondũ South Africa nĩ mahotete wĩra ũcio wega mũno na makaũruta wega piũ rĩu nĩ kuo ndagĩrire ngũgũcokia thutha hanini haha mbũri ici 20 tũkwenda kũmenya wagĩra mbũri 20 na andũ aingĩ magĩraga mbũri kuma rũmuruti nĩ kũĩkaine na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ we wagĩra iria 20 no auga ũrenda gũci upgrade ũrenda gũci upgrade nĩkĩ kana ũrenda gũcitua njegega nĩkĩ na nacio no njega kaĩ harĩ na challenge yokire ndagũra mbũri icio 20 rĩ challenge ĩrĩa yarĩ ho mbũri icio irĩaga no itiongagĩrĩra kilo na ũgakora mbũri iyo nginya ndĩragĩa muscles ndĩragĩa hinya no nakorwo itirwaraga ũguo tondũ nĩ cimenyerete mĩrimũ na itikoragwo na mĩrimũ rĩ nĩ ũkuona nĩ ũraruta wĩra mũnene mũno ũrarĩithia kĩndũ ta 100 nĩguo mbũri iyo ĩkinyie kĩndũ kilo 9 kana 10 cia nyama na tondũ nĩ ndoĩ dopa nĩ ikoragwo South Africa rĩ ngiuga ici 20 rĩ nĩ ngwamba ndĩcirehere ndume nĩkĩo ndathire ngĩrehe ndume 2 na twana twacio rĩ nĩ tũgũkuonia difference ya kilo na ũrĩa mbũri ĩyo ĩrakũra dopa rĩ no kuga atĩ nĩ ĩkorwo na mũtwe mũirũ na mũtwe na thutha ũkorwo gwĩkwa white kana dopa nĩ harĩ ũndũ tũngĩhota kũmĩtarĩria dopa ti kuga atĩ ĩkorwo tu na mũtwe mũirũ na nĩ ya white mwĩrĩ aca
Dopa nĩ gũkorwo atĩ yes ĩna rangi ũcio twagweta no nĩ ĩrahota gũkorwo ĩna kiro na ihinda rĩnini tondũ wa mbere ĩkĩgĩa kiro na ihinda rĩnini we wĩ mũrĩmi rĩ ndũrahũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo wendie mbũri ĩyo. Mbũri ĩyo ĩgĩkinyia mĩeri 6 no ũhote kũmĩendia na wone kiro 15 cia nyama, na mbũri ici citũ cia kawaida ya mĩaka 4 ndĩngĩkinyia kiro icio. Mũndũ angĩenda gũcagũra mbũri njega ya gũka kũrĩithia nĩgetha ĩhote gũkũnengera nyama wega, mũrĩmi ekũmĩcagũra atĩa? Mbũri wa mbere nĩ kĩĩga ũrĩa ĩrũgamĩte, mbũri ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo haha thutha nĩ ũrona nĩ ĩkĩrĩte kiro. Ta rĩu ũngĩrora mbũri ici haha thutha nĩ mbũri njeke mũno, koguo ndĩngĩhota gwĩkĩra kiro tondũ ndĩngĩnenehia mahĩndĩ mayo maikaraga o ũndũ ũmwe. No haha thutha rĩ, ta rĩu ũngĩrora ndume ĩno ya T5 rĩ, nĩ ũkũhota kuona haha thutha nĩ njarie, nginya no ũrona to ngĩikarĩra, no mĩikarĩre. Ĩcoke mũgongo wayo rĩ nĩ mũraihu, nĩ ndaihu, koguo nĩ gũkorwo ĩna volume nene ya nyama. Ũcoke ũrore ngingo ya mbũri ya Dopa nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ngingo nene. Maũndũ macio mothe ndagweta rĩ nĩ tondũ Dopa nĩ mbũri ya nyama ti ya iria. Thutha waku ngĩrora nĩ ndĩrona hena tũbũri twa Garagu, ta tũtarĩria atĩrĩrĩ tũrarĩithanĩria twĩ hamwe nĩkĩ, na ciothe wagĩrire ona kũrĩa Rumuruti kana icio nĩ cia kũndũ gũngĩ tofauti? Rĩu ithuĩ Mifugo Farm rĩ tũtukanagia ng'ondu na thenge na mbũri, na nĩ tuhotete kuona nĩ cikoragwo cigĩkũra wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagũra mbũri 20 Rumuruti rĩ, nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩgũra mbũri ingĩ 20 cia mĩgoma, no nĩ ndakorirwo ndĩna thĩna, na ĩyo nĩyo challenge ĩmwe mkulima kana mũrĩmi abatiĩ gũkorwo akĩmenya no acamanie nayo. Ndathiĩ Rumuruti he mbũri ĩmwe ndagũrire na yarĩ ndwaru, ĩgĩũka ĩkĩnina mbũri 16 icio cia mĩgoma, igĩkua mbũri 16. No ndiakuire ngoro tondũ nĩ ndetĩkĩtie wĩra ũcio no ũrutĩke kũringana na ũrĩa ũbatiĩ kũrutĩka. He icio ciatigarire 4 rĩ, ngĩgũra ndũrũme ya Gala, na nĩyo ĩciarithĩtie tũtũ tũri ũrona haha. Rĩu tũri tũtũ tũciarĩtwo nĩ Gala, no rĩu tũu nĩtuo twa mũico twa Gala tondũ nĩ ngũcoka nguonie boa goats iria igũciarithia ici na iria twĩ nacio. Bwana Joe, turenda kũmenya mothers aya rĩu wagĩrire Rumuruti nĩo ũgũikara nao na ihinda rĩrĩ wĩnarĩo, kana nĩ ũgũcoka ningĩ ũgĩrĩre ndume ũyũ mbũri ingĩ nĩgetha ũkĩo improve? Ici twagũrire 20 tũgũikara nacio tũmĩaka 3. Okay. Koguo next year mbũri icio nĩ tũgũcieheria tondũ nĩ itũciarĩire. Yes. Na ciana icio rĩ iria ciciarĩtwo iria ciĩ hakuhĩ rĩ iticiarithĩtio nĩ T5 ĩno. Yes. Twambĩte gũciarithia na ndume ĩmwe twagũrĩte gũkũ, koguo T5 ĩno no ĩciarithie. Rĩu hau Joe agwetera ũhoro wĩgiĩ mbũri ingĩ iria cigĩũkĩte kuma mũciĩ wa South Africa, hau nĩho ngĩenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria rĩu tũthiĩ tũkone atĩrĩrĩ mbũri cia Maju cikoragwo cihana atĩa. Rĩu ũmenye icio rĩu twathi kwaria gĩthũngũ tondũ rĩu kumenya hau mbũri ici citingĩigua gĩkũyũ. Rĩu wethe mutafuciri tũracoka thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu tũke tũkwarĩrie Kisungu.